ona ni ndiraiganirira mbere na kuria turi tondu wene we Ngai thengio muno Sami witu ni undu wa gutuinira rwimbo rwega muno ruratumiriria rwimbo rwega muno muthenya wakwa. Thank you so much my brother, that is a very powerful song. Ate muthenya uria moru Ngai ndukanareke okie wa mathina wa murimo wa gutahwo wa kuvutwo no ningi ongegoka Ngai ugateithia tuhotane. Rwimbo rwega muno na ihoya rega tukienjereria tabarira ya gucanjamuka muthenya wa umuthi muthenya wa Jumatatu the 18th of July 2022. Good morning. Ndirehoka we mwega Ngai ni akumenyereire na agagwika wega no gakeithirio muthenya uria mwega toyo wa irathimo. Nie ndi mwega na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa kumenyerera kunyenda kunjarahura kungitira na nikio ndi mugocaga nyanereire itaguconoka ni tondu niwe Ngai nguturira. Thengio Ngai ni undu wa gutukinyaniria muthenya umuthi kumenyerera arata itu aria mendete kameme aria mendete tabarira ya gucanjamuka meguku Kenya na thĩ cia kuraya. Kiumia giki twahoya irathimo cia Ngai twarane na ithui mithenya iria miega niyo egukia iyo miuru gwitu ndikana kia favor na gwetikirika na ugakiuga ni gutuike guo. Silent listeners na mafans of diaspora, good morning. I have seriously missed you. Seriously, I am telling you seriously. Niye jetagwo baby talk. Aya mwena kehejo original mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi. Sasa baba. Na de chonjo fio. Ndikurekia kurandiko kwa mitambo-ini. Sasa baba. Sasa mama. Sasa baba. Kaila tuwe mwega. Yes. I have missed you too. Yes. Ni manita makanejo kageria Ngai ngatho. Ni gutuhe wira mundu amisaga kuroka. Ukari urira ukari urira ukari. Ndio makoragwo kundu manya maririo. Ona mamisaga mahoyaga Ngai marware. Kana munene arware. Nigetha atire. Njokageria Ngai ngatho. Ni gutuhe handu ta ha turaroka. Ni undu wa kumiss muthikiriria na gutwandika wira tugakena. Ate nie njokerire tere muno. Nondu ne kumisaga gatonye marikie nigetha njoke njarie. Ngumo no goci kuri Ngai. Na ndakena ni gukua. Na ningacokeria Ngai ngatho. Na muno ni undu wa kuhe thuti muthenya wa mandi. Ni andu ngi muno mendaga gwikira thuti makaga. No we mwenyewe Ngai ni akuhe thuti ya kuhota guka wira. Hihi ri yumete ku. Tugicokeria Ngai ngatho. Thambe tucokeria Ngai ngatho. Na kuna maundu serious. Nigo ndenguo serious. Uranje gutukania nginya wanakwo. Atiriri. Tukwa gucokeria Ngai magegania maria Ngai ekete ri. Turakumatambura niki. Ngai egwikira kaundu ri. Kuga ne gwikira kaundu. Kwaga kuga ri. Rekire ndikiuga uria Ngai ni ateithitie mundu uriku. Ni atwambararetie. Ngai ni atumite ukorwo wina thuti. Trouser suit. Yes. Ni andu igana uri wona na thuti te. Thank you muno. Na thuti ino kirekia kuinoka uguo. Ndikahurwo. Icurwo ogwe hana. Igwo guo. Itarage kuruma. Tweterere bathi. Ya January. Ya January rero. Kana ya Saturday no kona birthday ya Saturday ya my son. Ya Saturday. Yeterero hindi. Wiki o kiumia giki ngane kio ndikire na mood mwega uguo. Koguo kiumira uguo ri. Kiumia giki nikio ndataraga thiko. Cia uria Ngai akundathi. Akindathima na kihi. Riu nona riu eno ni ngokiiga ita Saturday. Kana ngakimiga January Ngai atukineria. Na kihi kiuge korwo kendagwo ni Ngai na andu. Ngai ni Ngai hindi ciothe. Na hindi ciothe Ngai ni Ngai. Ona uratuthikiriria na ni urenda kirathimo gia kana. Ona we Ngai ni agukuhe. Ngai ni agukuhe mwana. No hiana atia. Na ni ngoro tonde chonjo. Ona we ni mwaga muno. Naga kwele. Ona we mwaga muno. Let's talk. Thank you. Talk. Twerega inde muthenya wake. Ya Friday. Ti barabara. Aca ne Friday na niguo mamundu arona thiko nyingi. Ni ndona ci. Weekend ekwenda erutwo muthenya omwe. Ndakwirete atiri muthenya omwe. Twethero kiro no bona. Kana gathaiya gacururio kambe kabange mucie. Tondu mwana muthini. Tuheo ira. Eni. Tori tu mboreri ri. Gutire mundu no ri ongiri. Umwe ndari muthuri no ngendare mutumia. Mboreri ti gwo kiharo. Tumira age mabamba mabanga icio. Twerega ina Friday. Twerega ina kaina ndirona tari tena. Uturaga ku. Ndo iro kuri. Kwanyu kuhiana atia? Ni tora kwa chonjo. Ndirabatire ira kuma kuna mwena wa Thugunui. Thugunui kuhiana atia? Ndirabatire ku ne kwega. Nona Ngai ni akorathimete ni urona cia maguta makuharoroka. Ona riri ndutige uguo. Ona nona guthii uguo Thugunui. Ngarora kuhana ngarora mugunda uria relax uguo. Ngereki uguo ri. Ngakwa anja hakiri. Ni ta makanga ni ndagikigeire nyumba. Ni ndora githogoro.
no ndaga rero ungikahiuka ona go kuhiuka kibeberi ukangeti uguo kwa muthe ko ningere moda ikaraga muno to na uwa dia harokiro na Friday yo ni Saturday uracoka ira to na town ni ranidi na town no ni ranidi muno brode na guku ari uri economy ikaire ri mundu arachuzu guikaria muhahe gwake ukahuruka ona hewe no ri riu to thimo amukira wene umire aca ndiumite kiruba gitu wene umire aca ndiumite no mugandu mukorani uguo oba wene mugandu ire mugandu wa mahio we uhiana atia ithu turi o nyumba riu muikaire atia riu no kugucia waya no rami turakunda ikombe ndona ucio no akeri horo arami no ikombe kia rami ndiraringa haya metha iguru eni ndigwe kana gukuhehuka akireguo riu ngai agagitwika wega na tuka miss muthikiriria woka wega ndoka wega Garara wega ndabatire ira ndabataira ndana kwanja hakiri itonga ni cikariri itonga cikona tuthigo kutuingi to bash basina to bash tikondo kuiga weka go to basi kabasi bwana igongona ni ngomya yake tone hakuhe na burotiri ni ndaigua ra kuranunga kuria ri ndecirio kuo icio ramanya ni nyama choma icio ni choma na ngando ngamenye kire kirathi na mbere mwana ucio yambite kuhuna thece kuo athuri maiganona ni akinya ciamani guku kanya mungiru mahau uguo mukimo wi hau wajahi igaika mukimo hau uguo hago kanjahi ndanja gwiciria niki no gutire mwana ndironire handa ndu wanja yakweleke nyambe horo na nyamu wehorera batohune ikaranga na koroma ni uramenyire undehere mara ni nyendago mara we mundu wa mburi yothe ungithinja ni ndu iroagira mbaru na reke ngwire ate na kugurwa ngana ki ni ni kamutura na tumara tadi imagine gutire kindu kingi nyendete na ndire acabaci kamukimo kangikoro kehori ngaria na tumakorobia full stop ni ndire hathara na reke ngwire ndiraririkanite uguo ndeheire tumara ndoria atiri ndoria Jokonia no rari MC igongona riu ndamuria atiri marameha anja mairo ni mutumia mwene guku nothire namo mwire mutumia mwene guku othira namo no thire namo ndamya kuthigio na ma ningira kureheire ginya kamutura ni marire urocire ni gukuhoragirwo thimo ni wanja hakiri atira atire thuburi irari guku ri tondu we urathi fara oguo ri uthi ukimumagira nacio thi na ngarari nyina wa ngururi me haria rugongo wa nyina wa ngururi ni ndagithi ndathubu thuburia no kamira njeta thuburia ndeuria atiriri thuburia ndagirwo gucoka utheri tondu ni kuhoyo irahoetwo athi handu uheo thuburia cokiera kindu ona rugio nona kanya mukara ruga nako tiga rugio ruracoka na cabacio no ngone imwe atengegathi handu ukorwo ni uracokia thuburia korwo ni wahetwo thuburia na ni ukwenda gucoka na thuburia cokia na kanyamu cokia na kanyamu ungigathi handu heo na kireti gikiri tiga gucokia theri nigicokayo na kindu na korwo no nyeni ugutua na thote mwe cigacoka ciana uguo riu ndauga atiri thuburia ndengicokio uguo ndera wanja wewe mugikuyu angakari ngai ni tamaka ni guthoma ndathoma niguo hagereire ona kiondo na gukire kundu turi twathi nacio ndo tugicokerio uguo ni urimo acio ni urimo mutheri kana tukiuga atiriri matiari gia gwikira ati horo ona kirio kumuhete ri no agae acokio ho o kanini I get you meru tamia hoya araigua ma gukana mondo igacoka uguo ni ndurika njuru pangeyo okiria to tu ukonetwo gacokia gitigacokio the ku ukureheirwo ukagaya okondu na kindu kingi tigakuga nduri ni ndanyita riu akiugo bange ni ndakiuga bange nigacocokie thaburia ino haria thuri megobanga guka gwatura mutwe ucio ni undu wa mathagiro meri na mahuri ngithire gwikia thuburia-ini uguo ri
Ono kangatheti. Egeka. Riu ni mathagiro kana ni muthikiriria. Riu ndauga You atiriri. must make a choice. Yes. Riu ndeciria ta muthuri. Ta muthuri mundu mugima mugi. Yes. Ndauga atiriri. Hati kwaga mundu ungi ungitwara thuburia riku. Ici. Hati kwaga mundu ungi uguikia mahuri ma mega. Ni guthuka. Athukia thaburia icio. Atwara kuria aratwa. Oya ngatheti. Na ni muthikirithi ngakiaria nake. Wathi uyu atia. Ndahuria nyamu. Rogo no inde paper. Handikitwo wega ta wega. Ehera hawe. Aya. Kwaja ndungihota kwaria. Uihirie ngima kanua. Aya. Cingĩiyũrĩ warĩkũ gĩtikũhũri wahĩrĩirio ngima kanua ĩkĩhota gũtũgia twa araringirwo waru igĩrĩ haho waru ũmwe araringire haru ototia ĩrĩa ĩngĩ rũthĩa-inĩ kũu nĩ kũrĩu wa matangi kũingatithio Kiambu we ndũngĩhota gũtwarĩria ũihũrĩtie ngima kanua tua aranyugutĩirwo ahũrwo bahatirĩ ngari yaĩ nayo rĩ nĩ ĩrĩ karima aragamba horo arero mũndũ ũngĩhota gũtetera andũ kũu no nyoro araithana kũu thĩinĩ hĩndĩ ĩyo rĩ nake nyoro rĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa ndĩia auta mũgambo mũndũ ũihũrĩtie ngima kanua rĩ angĩhota gũteithia andũ a Kiambu atĩa wathiĩ harĩa rĩ ona ndũkanagio harĩa karatathi-inĩ mũndũ ũrĩa mũirũ biũ ũirũ ũracaina rĩ ũrakuhĩrĩria ũcio nĩwe niĩ reke acio matwarane nĩ ciaca acio nĩo mena ciaca no nĩ cia thayũ itiguo waingĩra na thutha mũndũ nĩ ageragio at least ona rĩngĩ ũkahumba mũndũ thoni ũkahumba mũndũ thoni agakuhumbĩra mũndũ thoni ũndũ ndũĩyo nĩguo tigai kũnyandĩka kĩbũgũ ũrĩa wothe mweciria humbĩrai tondũ naniĩ no ngamũhumbĩra hĩndĩ ĩyo oh yes you never know nĩ ngamũhumbĩra thoni hĩndĩ ĩyo na Ngai nake nĩ akũmũrathima mwaga kũnyanĩka ndĩnjaga mbere ya andũ tigai kuga gũtirĩ kĩndũ ingĩona onakĩ president wa ihiga rĩ kwĩra Infotrack Tifa Tafu Feto na Tufu arera gĩbũgũ gũtirĩ handũ arekĩrwo kĩndũ akagwĩkĩrwo kĩbũgũ rĩu akamathaitha at least onongo Infotrack kana Tifa kana Tufu onakorwo no magĩkĩre ĩmwe kana Tefa rĩ mekĩre narĩ kamwe handũ ha gũtuĩka atĩ gũtirĩ kĩndũ arekĩrwo tarau tocio nona nĩ agũteithia journalist nĩ ithe wa journalist nĩ ithe wa journalist na nĩ aramera wega ta wega tondũ ithe wa journalist akamera na inyuĩ journalist tigai kuga ndĩna kĩbũgũ tondũ nani no ngamũnyitĩrĩra no ngamũnyitĩrĩra ndatuĩka president koguo tafadhali mageria no mageria nĩ akandĩkwo mabuku-inĩ waingĩra gatagatĩ ihenya ũndũ wa mathaa ndakamũrigo gaka nyita kamũrigo gaka nyita wĩnyitĩire ũkĩrĩte wĩkonotete nyita ngĩ kalendarĩ gatiĩyumbũraga nĩ gathĩrĩ kũnengera Maina wa Limuru cabaci icio atathambĩte moko kũrĩa mwena wa Limuru aratũtumbũrĩra mwana ndethambĩte moko cabaci korera ndũ Maina wa Limuru aramũkĩra cabaci ithano no aramũna ndethambĩte moko Maina agatumbũkĩra mbere twarega aca tũtigoka kũninĩrwo mwana nĩ twarega tũtikũninĩrwo mwana tũkĩmenya ũrĩa maũndũ maikarĩte reke ngwĩre na Maina no thagĩkeo rĩ ũtangĩkĩona Soviet na ti gũtetera mũndũ na Maina no nginya ũgĩa mũtwe gĩkĩ nĩ gĩathũka kĩũra gĩkĩ kĩa mũriũ rĩ hihi nĩ ũrĩa kĩhana nĩ kũrehera ta njĩra kĩũra gĩkĩ rĩ nĩ kĩrĩa kĩhĩa kĩrĩa kĩhĩa ona kĩhiana kamirioni no ũgĩtaga we ũgwĩciria nĩ thamaki atĩ rĩu mũrenda mũrĩe nyama watwara mũciĩ we nĩ thamaki na no waigua thamaki is white meat waigĩrĩra harĩa metha-inĩ nĩguo gĩgĩkarangwo mũna nĩ kĩamũri nĩ kĩamũriũ koguo mũndũ ũrĩa watwara mũciĩ rwĩmbo rũrũ ratũruta atĩa atĩrĩrĩ amba ũthuthurie kĩũra amba ũthuthurie kĩrĩa ũrathiĩ gũtega to he kĩngĩ ũka na kĩna thumu kĩgũkũraga kĩũraga nginya kĩnyarire nginya bamĩrĩ yanyu ndũiguaga
he kiura kinyaririte murata umwe wakwa he karakara gukua he karakara ihikaga kwene ona riu kwanja riu haturaria ona ehe kiura kia morio kia mathunda thundo tamaka karakara ekahika kwanyu kwanyu inyuothe mukaharaganio mukanyaganio tamaiathe mukaharaganio inyuothe kuharaganio na gutire mundu utoi kwao kiura giki kia morio kiura kihikite kwanyu kia morio ndungirigwo handu kiura kiukite kia morio gikaharagania ukeharania muci ucio tamaka gikaharagania mathainiro gikaharagania kuria kiahika gikaharagania muthuri tondu morio uyu ri wamba kumira gwe family ringi wamba kunyita uri hakuhi uri wi haha na ni gathuri akamba kuonio ngangambute kanjia heho eni na kuginya gutandikwo eni na kanjagia atiriri nengereria giciko kiria kanjagia uguo kahora agetua kanjetero man karathimwo nengeria thufuri iria haya hathi uguo Johairatu thufuri ngukurita unengere wana ina giko migambie hua kamora thufuri kamora thufuri jejeria mwana nabe ai sendia tora mwana kiriniki ni arakorora tondu muthi ndiaigua wega ndukia mwana kiriniki ndina hangover ndera iremba ndina hangover mutumia kiura giki ki hangover na gitigeta kimenyeke kira ira 019 kiura kia morio no igua kira hangover ukagwa ninge ona kirio kou guto kou 019 sabasira polizera hari ciura twina cio haha na itire na kanyamu ira kunywa black na tone ara tamuriteithania ona we mwenyewe ri Oera ciura ingi na nwe ndiguko kiwira ri ni ana ciura ingi ngira kanyamu tubangaize kahora gacoka riu kimbiriri kia morio kiura kai goko gutari cai ni gukinya gikinyire ni gikinyire mucii kiraroko ni nguruga no ambe uthogothania kanyamu hihi kwina itumbi mwari wa kanari urira bathi mwari wa kanari na kio hikitie kiurari akora ni guthire muno wai hendi kuhura bathi we na wewe ni undumire muno akaigua guthetwo ni kiura twa ruhururu kia morio riu angira muone kuruta maguru ngunia ndakaria nikio kiara ni gikara gikomakagia nikio kiaragia gakomakia gaikaranga Negucoka gwito igaikaikara nego kwandika Facebook kwanja hau na kina followers igere kware kina followers igere niguikia Facebook no ngothi gwito mtandao nake muthuri akira atiriri we utakiri utakiwiyo utakiri na arumiriri acio wari na karango wa muraya no ina follower nyingi mwisho gerethi atia mwisho ri kira gikiri goikara kou ngai goikara kou mwisho ni ithaga thega thie ngai gathe oikara goguo wacagurire kio na wacagurire na wetekera githamake ni giguthamaka kia murio koguo wega ni kwaga umenye we ni we mutwe kiura ni kio ngingo riu we ri kuma haria kabere umenye we ni we ki ni we mutwe tondu gucoka guthia atiriri ukaigua kehura thimu haro Magi no tigate thimiti gathega karuririo riu gathega karacia atiriri ni handu kira kirenda make riko kirengerero ini agoka Magi oka na karatathi oka munengere kira ikagu amutheri ndiraruga agetirugaga riria ringi gituraga hembe gaciko nuthu ona gakuota ndatiruaga kunyu kiro pirao-ini muthuri akaringa karia wega riu muthuri ri eguthia akituika gakoroga no amia riu koroga ungikoroga thimiti
na muthanga na cuma koroga foundation foundation koroga riu guthia gataka karuga makaga tigegonya gakagecra tigakorwo ni kia muri tondu rauge kwanjia ningi warikia gutindikana nawe kianjia kugia riu family ino wengi ma aciari na ciana gitirahutia gitihutagia ciana ndo nikio giciarite nikio ge muno ciana kirata wega muno gitore giokire in fact giokire riri giokire guthukuma kuharagania gatheri gakagera no maundu makoga gathie gakahwerera ding gakeringa thi uguo ri kiura gikahika kiura ri ndumuti guthie kuria niguo gathe gakahuruka hoi-ini ucio gikanyua waini ngirathi inya ndina mutiramenya kuria gikaringa kadunda Why kora haria 17 mudare 6 foot muthenya wa mathiko kurira na kunyitirwo ni ciora icingi na kwanirira ciora icingi kuri ciora igire cinjohero-ini cinjegeke-ini ciora icingi imunyitite ba iringi best iringi bust iringi boost iringi ni uri akirerire kianirire oire gacenje gekira mubuto ni gekira mubuto ni uguo ruge kaumira gekaimera kono bakwicirire ingi riu gekanjia kuga atiriri gekanjia kuhe acio angi mawaitha kotangiuraga kabundu kau ugiagwo ni gathe hau kotangimenya ge ndunjire nguo ni ahekagwo uragioka wina ngoma ureke nguo ni uria tugwika thimiti ni rwagũire ni thimiti ni 700 thimiti wi thi riu ri ona akinindi kilo kimenyerera ciora tumenyerera ciora cia murio na kuri ona stiru ciora mithuri ciora mithuri menya kuri ona ciora mithuri no mutumia wikirite heho na ndahuhagia mutumia ndahuhagia mutumia ndakauma athie kamweretho handu ndangigarura ndagathi haria atumia aria angi macire igire ona arahurirwo we akaugari tuhana nyina ng'ania hora sofi ujikiria atuoneke hari uri gathega gatakare kamutumia hiye kana kurwe na tha ni ta njerokire ona cio ni ciora kana gagoka gokite uguo kuna gathega gokite na ngari gakarugamia hau ajira mwena unao agatara muthiru arakorora niki toka hapa akahe mutumia heo biu kama tuinuke na gutiro ndware mutumia ucio atagiciaritwo eika ena kegarure nena brother na sister na cousin na andu no nginya arie na mundu ona biacara ikairutagwo ni njenda theri ona kugeithania ona kuhuruka na aria ngata kiri na thina githena kio gikarehe ni kiora kia murio gikarehe thina koguo na kio gikeheo thimitiri tutigwitetera muno na kio ni hakio aca tukuga gitigirwo ngai akiriguo